Mutongoria wa aingi bunge-ini ya bururi Aden Duale ateterithitie ati riboti ino no nginyagia igacirirwo giikaro-ini kia bunge kiumia giukite. Duale akiuga mundu o wothe wina undu angienda ucenjio hari riboti iyo ni agakorwo na mweke wa kuruta mawoni make bunge-ini. The House Business Committee will give up that report the necessary priority time for it to be debated next week. So anybody who has an issue, whether to amend it, whether to support it, whether to oppose it, every member of parliament has an opportunity once the House Business Committee decides on the fate of that report. Riboti ino ya kamiti thuranire riu igitanyo gutamanio giikaro-ini kia bunge muthenya wa keri kiumia giukite. Wamemaliza uchunguzi wao kuhusu maneno ya sukari na wakaileta hiyo ripoti bungeni, na siku ya Jumanne kamati ya bunge ambayo inaitwa House Business Committee, ambayo mimi niko katika hiyo committee ambayo inaongozwa na speaker. Kamiti ino igitongorio ni ya bunge Aden Haji na kanini kega ni ikoretwo igitetera kumana na mbukirira iria ikoretwo igitungio iguru ria riboti iyo. Na niĩ nĩ njugĩte maminista marĩ haha matatũ o mũndũ akue mũtharaba wake. Andũ metagwo kebs no nginya nao makue mũtharaba wao. Mũndũ wothe nginya ahũri a biacara arĩa othe mataekire biacara ciao kũringana na watho no nginya nao makue mũtharaba wao. Arĩa matigire kũrĩha igoti kahinda karĩa mabataire gũkorwo makĩrĩha ona no nginya marĩrĩha igoti. Koguo riboti ino nĩ njega na nĩ riboti ikwenda irekwo a Kenya metikire to implement kana irutithio wira. Kamiti ino ni iriga kuongererwo kahinda ga kuhariria riboti ino.